Nĩ hathara ya indo cia makiri ma mbeca iria iramundire mwaki thukuru-inĩ wa airĩtu wa Huruma, mwaki ũrĩa kũrerĩkana ũratuthũkire nyũmba-inĩ ĩmwe ya arutwo ya gũkoma. It is one dormitory that is completely damaged. All the girls are safe. All the girls are safe. By the time it happened at around between 4 and 5, the students were already going for supper. So there was no student in the dormitory. Ndeto ĩno ĩkĩamũkĩrwo nĩ aciari na kĩmako kĩnene na arĩa marekinyirie thukuru-inĩ ũyũ na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka, makĩenda kũmenya kana ciana ciao irĩ moko-inĩ mega, ũndũ ũrĩa ũrarehire ngucanio gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a thukuru ũcio na aciari. So we are requesting the parents, please, we are not going to allow you to see the girls. Names, names. We have taken the roll call. Names, And names. all the girls are there. So we are not going to allow you to be in touch with the girls. Sindio? Kama hiyo. Sa ya leo tuna organize vile watapata mahali ya kulala, unashika vile mattress zingine zinaletwa na mablanketi. Okay. Sawa. No ona kũhana ũguo, gũtirĩ mũrutwo ũragurarire mũtino-inĩ ũyũ, kuona no nyũmba ĩmwe ya arutwo ya gũkoma ĩrahĩire na maabithaa kũhoria mwaki nĩ marakorirwo mekinyia ũtatambĩte makĩria. Hilo tumepata ni kwamba hatujafahamu kabisa kile kilisababisha hiyo dormitory kuchomeka, lakini uchunguzi tunafanya. Ũhoro gĩtaũ, njĩtagwo Njenga Wambui.